Kigomano kiria kirarehete hamwe ministry cia Urimi na mahiu bururi-ini na ya Wenji wa mahiga ma goro. Kanju ya mangavana ũndũ ũmwe na aigithia rũhonge-inĩ rwa ũrĩmi bũrũri-inĩ nĩ maiguithanĩirie kũnyitanĩra harĩ kwarĩra mĩbango ya kũhũrana na ũnyihu wa irio bũrũri-inĩ. Ũndũ ũmwe na kũigithia na njĩra itiganĩte cia kũnyitĩrĩra arĩmi bũrũri-inĩ ta waki wa ndemu makĩria guothe bũrũri-inĩ. This is the beginning of a new era that you will see the issue of food security in this country a thing of the past. The two levels of government will support revitalization of functional farmer support systems, roll out e-voucher to enhance access to farm inputs and other services to enhance their production. Ingĩ cia ngirimiti iria ciguithanĩirio nĩ hamwe na gũkinyanĩria mitaratara ya kũgacĩrithia honge cia cukari, macani na kahũa bũrũri-inĩ kũhĩtũkĩra ũheani wa fertilizer ya thogora wa thĩ ũndũ ũmwe na kwongerera kwa bajeti rũhonge-inĩ rwa ũrĩmi na mahiũ. If we are to achieve food security through agriculture and also through fisheries and blue economy, then we have no option. We have to strengthen our resolve to work with county governments, and I think this is a reality that we have agreed. Mitaratara ĩno ĩrahĩtũkirio hĩndĩ ya kĩgomano gĩa gatano kĩa ũnyitanĩri gatagatĩ ga thirikari nene na iria cia county, na kĩratongoragio nĩ minista wa ũrĩmi na mahiũ bũrũri-inĩ Mithikari Nturi ũrĩa wĩranĩire gũtigĩrĩra maũndũ maya mothe nĩ makinyanĩrio. We will be able to move together as a team in addressing the problems that face this country. Joint Agriculture Sector Intergovernmental Secretariat shall work closely with the Ministry of Agriculture and Livestock Development, Ministry of Mining, Maritime and Blue Economy, Council of Governors, Development Partners and ASNET to develop an action plan for implementation of this resolution. Mutaratara Kameme TV, Jitagomora, Wagunya.